Omoderako goeradigoko yamuderu Gregory the Great. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paulo kũrĩ Akorintho 4:6-15. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Maũndũ-inĩ maya mothe ndĩraheana ngerekano itũ na Apollo nĩ ũndũ wanyu ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩgetha mwĩrute na ithuĩ mũtikahĩtie ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩ mũndũ ndagetĩye na ũndũ wa kwenda mũndũ ũmwe agathũũra ũrĩa ũngĩ. Tondũ rĩrĩ, we ũrĩ ũtiganu na andũ arĩa angĩ. Nĩ kĩĩ wĩna kĩo ũtaheirwo? Na akorwo nĩ kũheo waheirwo-rĩ, ũgĩtĩaga nĩ kĩĩ ta atarĩ kũheo waheirwo? Inyuĩ-rĩ, nĩ mũgĩte na maũndũ mothe marĩa mwagĩrĩire kũgĩa namo? Nĩ mũrĩkĩtie gũtonga? Nĩ mũtuĩkĩte athamaki ona gũtuĩka ithuĩ tũtirĩ athamaki? Na arĩ korwo mũrĩ athamaki, nĩgetha tũtuĩke athamaki hamwe na inyuĩ. Tondũ nguona ta Ngai atũtuire ithuĩ atũmwo tuonekage ta tũrĩ a thutha harĩ andũ othe, o ta andũ matuĩrĩirwo kũũragwo, tũgatuĩka kĩndũ gĩa kwĩrorerwo nĩ thĩ, araika na andũ. Ithuĩ tũtuĩkĩte irimũ nĩ ũndũ wa Kristo, no inyuĩ mũrĩ ogĩ tondũ mũrĩ thĩinĩ wa Kristo. Ithuĩ nĩ kwaga twagĩte hinya, no inyuĩ mwĩnaguo. Inyuĩ nĩ mũtĩĩtwo na ithuĩ tũkamenwo. Kinya ona ihinda rĩrĩ, no tũhũtaga na tũkanyota. Twĩhumbaga nguo ndarũku, nĩ tũhũragwo. Tũtikoragwo na ũikaro, ningĩ nĩ twĩnogagia na kũruta wĩra na moko maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa twarumwo nĩ andũ, ithuĩ nĩ kũrathima tũmarathimaga. Rĩrĩa twanyarirwo, nĩ kũũmĩrĩria tũũmagĩrĩria. Rĩrĩa twarumwo, ithuĩ twaragia o wega. Tũtuĩkĩte ta mathagu ma kwĩrihũraga na andũ, tũgagĩtuĩka kĩndũ kĩ magigi kinya o na rĩu. Ndirandĩka ũhoro ũyũ atĩ nĩguo ndĩmũconore, no nĩgetha ndĩmũtare ta ciana ciakwa iria nyendete. Ona kũngĩkorwo mwĩna arutani ngiri na ngiri ũhoro-inĩ wa Kristo Jesu-rĩ, mũtirĩ na maithe maingĩ. Nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Kristo nĩ niĩ ndamũciarire rĩrĩa ndamũhunjĩirie ũhoro mwega. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao. Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao. Mwathani kĩro-inĩ ciake ciothe no mũthingu, maũndũ make mothe amekaga o na ũtugi. Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao, o arĩa othe mamũkayagĩra nĩ kũmwĩhoka na ma. Icokia, Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao. Andũ arĩa amwĩtigĩri nĩ amekagĩra ũrĩa mekwenda, o na nĩ aiguaga kĩrĩro kĩao akamahonokia. Mwathani nĩ amenyagĩrĩra arĩa othe mamwenda, nao arĩa othe aganu nĩ kũnina akamanina. Icokia, Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao. Kanua gakwa ge gũtũũra o gakumagia Mwathani, nao arĩa othe me muoyo marogatha rĩĩtwa rĩake, rĩĩtwa rĩake rĩamũre nginya tene na tene. Icokia, Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We Mwathani, nyonia njĩra ciaku, na ũnjerekerie njĩra-inĩ iria nũngarũ. Aleluya. Gũthoma injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6:1-5. Mũthenya ũmwe wa thabatũ, Yesu nĩ agereire mũgũnda-inĩ wa ngano. Nao arutwo ake magĩthiĩ magĩtuaga ngirasi cia ngano, magacirigitha na moko makarĩa ngano. Nao Afarisai amwe makĩmoria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma mwĩke ũrĩa watho witũ ũtetĩkĩrĩtie gwĩkwo
muthenya wa thabatu. Nake Yesu akimacokeria akimera atiri. Kai mutari mwathoma uria Daudi ekire we mwene o hamwe na andu aria mari nake riria mari ahutu. Daudi atonyire nyumba ya Ngai akioya migate mitheru iria yarutiirwo Ngai akiria na akihe andu aria mari nake. Watho witu ndwitikiritie mundu ngi kuria migate iyo tiga o athinjiri Ngai oiki. Yesu agicoka akimera atiri, muru wa mundu niwe mwathani wa muthenya wa thabatu. Ejiri ya mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Mutheru Paulo aratutara tutikae kugia na mwitio ni undu wa undu ona uriku, tondu kiria giothe twinakio kiumanite na utana wa Ngai. Na Ngai atuhete niguo ona ithwi tutuike kirathimo kuri andu aria angi. O niguo wendo urirutaga wira thiinie witu ona hindi iria tukurumirira mathani ma Ngai tugakoragwo tugitongorio ni wendo. Ngai kihoti othe aromurathima ithe mwana na muo mutheru nigutuike guo. Subscribe then your YouTube channel Waitakia Witu kana Facebook au domo na Twitter Waitakia Witu ni mathomo ma mitha ma o muthenya o kiroko rushini tene na ono madhikiririe o thairia o ngienda Waitakia Witu o kirehero ni Father Michael Thangua Waitakia Witu rumo Waitakia Witu rumo Waitakia Witu rumo kano rumo kieshiko.